Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩgiĩ mĩikarĩre na ũgima wa mwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 54 kĩa atumia gatagatĩ ka mĩaka 15 na 49 a kaunti ya Murang'a nĩmatũngagia ngero cia kĩmĩciĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ithabu rĩrĩa rĩkĩrĩte rĩa bũrũri wothe kũrĩa nĩ atumia gĩcunjĩ kĩa 34. Mwana ũrĩa wanyitwo kana mũndũ ũrĩa victim atigagwo agĩthĩnĩka psychologically ona kĩmwĩrĩ. Wa mbere, rĩngĩ mwana nĩ aheo kana nĩ atuĩka infected na mĩrimũ ĩtarĩ mĩega. To kũhahamwo kĩmwĩrĩ, ona mbara cia mwĩrĩ, athuri nĩ maratũngio nĩ atumia na magakira mũciĩ. Koguo nĩ ndĩroria, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbara icio cia mũciĩ, mũthuri nĩ atige gũkira kana mũtumia gũkira, tondũ nĩkĩo tũraigua nĩ kũroneka ikuũ nyingĩ. Matongoretio nĩ mũmbunge Betty Maina, maugĩte mbara cia kĩmũciĩ nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda, amu andũ mangĩhĩtania magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ maranĩrie kana gwetha ũteithio kũrĩ andũ angĩ ithenya-inĩ rĩa kũgerana ngero. Mimi nataka kuomba polisi, tunataka all these victims to be brought to book. Wanashikwa, wanapelekwa kotini ili tunapata justice na wanakuwa funzo kwa wengine ambao wanafanya hiyo madhambi. Oroho atongoria aya morĩtie arĩa maikio ngono matabanĩtie ciĩko ta ici magakinyũkagĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho nĩguo magatuĩka kĩonereria kũrĩ arĩa angĩ mangĩkorwo na rĩciria ta rĩrĩ. Na no nyende andũ arĩa mangĩkorwo magĩka makinya ta mau kana magĩka mĩtugo ta ĩyo magakorwo magĩkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho, na nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ bũrũri witũ nĩ waikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, twĩhokanĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na bũrũri witũ ũkahota gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na cira ũcio woka kũrĩ thirikari, nĩ tũhoe mũno chiefs and assistant chiefs na athuri a matũra gũtige kũgĩa na kangaroo court, atĩ andũ nĩ mararanĩria na hau ũyũ tondũ nĩ mama wao nĩ ahithĩrĩrwo, tondũ maũndũ macio nĩmo macũngagĩrĩria ona gũkorwo na incest na kũgĩa na ciana citarĩ njega mũno na maũndũ marĩa mangĩ mathũkagia society-inĩ citũ. Aya othe marĩtie rĩrĩa mũmbunge Betty Maina araheanaga ceki cia kĩgĩna kĩa NGAAF kũrĩ ikundi cia atumia, taurũ cia ũtheru kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi na matangi ma maĩ wodi-inĩ ya Kĩmorori, Maragwa na Rũchũ Kandara. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.